proposal no yuke otora juga gutire proposal mundo itagirehwo bunge tondu bunge niko guciragirwo executive ikagogo kana thirikari ruhonge rwa wathani rura rwitagwo executive rwikaga uguo tondu ma proposaga magoti makienda maundu meri tatarwa kuona andu manegena ni cost of living makarwa cost of living eno ithite iguru niki ni tondu hihi wa irio ni redio goro kana undu uri ungi riu akorwo ni irio makarwa no waru just tukite cina goro tweherie njuti nigetha irio cikigwe kota ku import irio nyingi tondu ringi no self sufficient in terms of irio iria ci kire thini wa bururi riu ndeto icio cioka bunge na ithuĩ tukauga niguo mwenda kuithia cost ya living ya irio iria ciroka but then tutingitikira kuguithia irio iria cirauma na nja tunine murimi uria urarima thini wa bururi witu wa Kenya na ni ta mubunge wa Kinangop kuria tukuragia waru gutiri hindi ingitikira ndi thini wa bunge kuga ati ni twahitukia tweherie njuti ya waru iria cirauma thini wa mabururi ma na nja Tanzania included mabururi mau me advantage imwe na kinya Uganda na Zambia kuria migunda ikiri miega na marathimitwo na mbura irio cia uri makuragio na matari na dawa guku gwitu ugwa igwa murimi ucio akiuga nigetha waru uyu yume tube yo njega there is a lot of input in terms of ya dawa iria tuhuraga na ni cia goro kugituika ri waru itu compete na andu matari na cost nene muno ya production gutire tugicindana na andu acio thini wa economic setup tuhuthagira ta competitive advantage bururi wa Uganda Tanzania na kuria kungi ni gukora mena that competitive advantage over us and therefore tugicoka twinine tugie ati andu acio ni marathimitwo ni mwathani na indo njega tucoke tumere indo ciao marehe bururi uyu tutingiedia citu uguo I can assure kana no nyende ku assure andu itu Nyandarua na Kinangop na kuria gwothe gukuragio waru tutingietikira kweheria kana ku lift duty ya imported potatoes na matumbi na itunguru so andu itu marest assured bunge ucio niguo irora turutaga proposal no yuke yothe ona mangenda kuga kweheria na mamongerere kindu gitagwo subsidy no mauge no yarehwo bunge because you are the representative of the people tutingitikira watho tocio hetuke thank you kihandatha Inooro shesheni hakuhe nawe.